Maria Momoteto Oragi Gatheti-ine Thaisho kunetha mwagatigirereke kamirongo na ithathatũ muthenya wa Jumatatu ni mweri 15 mweri wa June tukimurikana tukirora maria me gatheti-ine rucini ruru. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 kiundu giki ni gikoretwo gikiariririo muno kiundu kihithukite waganu murikiru ukoretwo githie na mbere uhoro wa wendia wa ifade na ifade turari uhoro wa kifade kirene gia bururi undu na passport ici ni ikoretwo ikiheo andu matari a Kenya ona andu megwacoka gutwika aria makoretwo makiheo ifade ni andu agwikirirwo nganja andu mena maroro andu metokoyanite na maundu me magigi ifade ikoretwo ikiendio na ikendio raithi kumweta thirwari cia thiini ikendio kuria Gikomba ifade no kwendio irendio na ikenderio andu kuma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie andu akuma Somalia andu akuma Ethiopia andu akuma Sudan mabũrũri macio mothe andu na especially andu mena G4 wa marora na warora maundu marĩa makoretwo magika ni maundu me magigi aya ni andu makoretwo makiheo ifade na waganu ucio ugithie na mbere kana ugathie na mbere afithane ni agithirikari makirite rugano rwa page 1 Gatheti ya The Standard Gatheti ya The Nation rega rapist roam free as DCI hunt Gen Z. Gatheti rega ate jagiri na muno jagiri cia unyitani wa kiahinya ici no kwegagara iregagara na maundu maya magithie na mbere borithi ni maroneka matire na bata kana hi matire na wendi wa kwita jagiri sugu jagiri ireka maundu me magigi no kurekererio irarekererio ithie na mbere na kwegagara guku ni kundu kwambiriirie kuoneka nginya jagiri kigira na gutharikira andu kanitha-ini maya ni maundu makoretwo magithie na mbere no borithi kiria marahitana nakio ni Gen Z na marahitana na Gen Z tondu ni marecirereria ati kohota gukorwo na kiundu kia kiririkano kia maundu maria mekekire mwaka-ini wa 2024 riu borithi maratinda magiciria na makibanga uria megwikorwo making'ethana na Gen Z na kwanja kuratwika na kene makoretwo makihithukirwo aria marecirererio nio marabanga maundu maya mothe no magika uguo kwitana na ciana cia Gen Z jagiri nacio no kwegagara iragagara mwena uria ungi. Gatheti ya People Daily Gatheti no rega algorithms and deepfakes gatheti no gutarira atariri horo wa big data kanadari cigi andu a bũrũri wa Kenya giki ni kiundu gitwikite gia bata muno giuteti-ini maundu megi andu ni makoretwo magiyethwo muno na magacokanĩrĩrio maundu maku mothe maria makwegi kana maundu tuge data ya andu a bũrũri wa Kenya maundu makoretwo makigethwo makarutwo social media magekirwo research ya online makoretwo magithie makarora nginya consumer behavior maundu macio mothe ndari ciegie andu ni kindu gikoragwo gigia bata muno tugekinya githurano-ini kugathĩtio ni ratariria maundu macio ni matwarithĩtio na mbere na magakinya ngienge maundu mothe megi andu ni hihi gukorwo kimenyeka andu aya magiko hihi magikia kura na njira ihana atia macio nimo me gathĩti-ini rucini ruru na gwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tore irataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hithuranĩtie kĩũndũ kĩa waganu mũrikĩru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũrĩa andũ kuma bũrũri wa Somalia, Ethiopia, Uganda na mabũrũri mangĩ ũrĩa andũ aya makoretwo makĩenderio ibandĩ rĩmwe kwenderio raithi ta ciringi 15,000. Andũ amwe kũratwĩka nĩ andũ mena maroro na andũ agwĩkwĩrwo ona amwe gwacoka kũmenyeka nĩ macangiri no na me macangiri andũ aya nĩ makoretwo makĩheo ibandĩ na makaheo ibandĩ cia bata bũrũri wa Kenya ngĩaria ũhoro wa ibandĩ ndĩraria ũhoro wa kĩbandĩ kĩnene na passport na maundu maya ni mekekete na magathie na mbere na gwikika muno na makahuthio muno na ona gutari uguo gatheti no rega afithane ne thine wa department ya uthamire tegwa immigration no gukira makirite ona afithane age afata minister wa interior Kipchumba Murkomen ona kedale aria ndeto ici no gukira akirite gatheti no rega kiuria ciuria cia bata ikoiga no we thine wa mubango uyu no raguneka na mubango uyu wothe uratwarithio na mbere no uyu wina hinya atiena hinya o ati waganu toyo githie na mbere mundu ucio ndangihota gukioreka kiuria ni kioraigu afitha thirikari makirite uhoro uyu gutiga ugitiri munene wa kibũrũri ha tondu maundu maya mothe ni maundu mohithanitio na ugitiri munene wa kibũrũri na ningi undu uyu wingiranite ha kana ungihota atia guthoga githurano kia mwaka wa 2027 tondu maya mamwe ni maroneka kari maundu mareko ni undu wa ithurano cia mwaka uyu turorete reke nguhe uhoro uyu wega tondu rataririo ni gatheti ino ya The Standard. Kenya riu neng'etheirwo ni ugwati uria tuge ni ugwati wanakorwo wi munene muno tutie twakorwo na ugwati ta uyu riu wi haha tondu riu andu matari a Kenya ni makoretwo makiheo ibandĩ na makaheo ibandĩ oro uguo kuratwika iria kumwe ni ibandĩ ikoretwo ikiendio ta banga mutwiku andu matari a bũrũri wa Kenya ni makoretwo makiheo ibandĩ cia bũrũri na kuratwika maya ni maundu makoretwo magitabanio ni mikora ironeka ina network ndikiri muno thiini wa thirikari na no kuri na mikora ingi ikoretwo waganu-ini uyu wothe inyitanĩire na aria me thirikari no ino igacoka gutwika ni mikora eja wa thirikari kugo maya ni maundu marekwo ni andu me thirikari-ini mateithanitie na andu amwe matakire thiini wa thirikari. Gatheti ino
nerekete uthuthuria na mekete uthuthuria ciumia nyingi na meka uthuthuria ni marahotire kuigira mibango-ini ino yothe thini cibi na marona waganu uyu gitabanio thini wa department ya immigration na kwa department ya wandikithia wa andu kuma bururi wa Somalia, Ethiopia, Burundi na Uganda. Andu aya ni mahetwo ibande cia bururi wa Kenya na njira nene muno, ona gukariga niki giki kirendwo githie na mbere tondu ibande ni iheanitwo na ikaheanwo na namba kana namba nene muno ya andu matari ya Kenya magaiko ni mahetwo ibande. Aingi kuratwe kona maraheo ibande matathurimitwo ni gukoragwo mutaratara wa uthurimi no mutaratara uyu ndukoretwo ukirumirirwo mibango ya othe ya urori wa uheani wa ibande. Ngathiti ino roiga riu ni yageirwo kiene mibango ino ndinarumirirwo na ni undu wa undu uyu ngathiti ino gacoke gataririe giki no gicoke gutuika kiundu ugwati muno kuri maundu ma ugitiri wa kibururi ona muno kuratuika ithurano cia mwaka ukite no guikorwo itigakorwo na wigiririki ni gutuika andu matari ya bururi wa Kenya no guikorwo ni magagikorwo magiikia kura cia gutuithania githurano giki kirorete maundu maya makumakania na maundu ma gutuanda maroka o thiku nyinyi kuma bururi wa Amerika wahithuria ati mundu wetagwo Algoni Hamdan Dagalo Musa o ni munene wa itoi na njagiri cietagwo RSF cia kuria bururi wa Sudan ati mundu uyu ni aheirwo passport ya bururi wa Kenya na njira oro teno ironeka ni njira ya Google na ona ndeto ici iri cia thori na ndeto cia kieha na igakorwo ni ihithuranitio ati gitoi ta giki niketwo gibande gia guthituika ati riu ni kimundu gia bururi wa Kenya gutire afitha oro no wa thirikari uria waria ndeto eno ni ta thirikari yugaga mateta ma muingi ni bwe iguthie na mbere na kuria igwa maundu maya no gukirirwo makirirwo ndeto icio itwire kirirwo na kuratuika ona gutire mundu uria uwi gitoita giki gia kinyire handu ha gutuika no akorwo akiheo kibande na heo passport ya bururi wa Kenya. Mundu ndagweta wetagwo Dagalo uyu wahiro passport ya bururi wa Kenya ni akuruhanitio na maundu me magigita maundu ma njuragano ya kimumu ni umwe wa andu aria meragwo ati ni mathinjite andu kana makoretwo magithinja andu ta nyamu bururi-ini wa Sudan no muthenya wa umuthi uyu ni mundu wina passport ya bururi wa Kenya na gutire mundu wi thirikari-ini wina wasiwasi no horo tocio gutire mundu uretekira kwaria nikio kurone kama ni maundu mekagwo ni andu mena uge hakuhi wothe thiini wa thirikari ko maundu maya mekagwo ni andu matare na uge ni ungiona uria andu mangihenyukio na matwaro buruguto no kuona maundu maya ni gukirirwo makirirwo no menye kuria ginya maundu maya makinyite ona nokio aria mahetwo rugamiriri wa honge cia uthami na uheani wa ibande matare morio kiuria na andu aya no marathie nambe na gutungata thirikari ni gutire mundu oro nomwe uri worio kiuria kana gokirirwo ni undu wa waganu uyu wothe aya ni andu maroneka no mathite nambe na gwitinguria na gutungata thirikari-ini andu aria manorotwo na ndeto ino yothe ni hamwe na PS wa ogedi tondu ni arutitwo gwa githomo wetagwo Julius Bitok hena director general wa ruhonge rwa immigration wetagwo Evelyn Cheluget Bitok no rare PS wa kana no ware PS wa uthami hindi ria waganu uyu wothe wekekaga no githie na mbere tathikiriria ndeto ici passport yo ya heido gicagiri gike kiretwo Algoni Dagalo ngathiti roreiga gaka no kaundu kanini tu uhoro ne muingi na ne muingi biu ati ufudu ne wigirite no kaigira ginya o kuria gitina thiini ngathiti no ne koretwo na andu kana ne hithuranitie ikoiga andu magana matari ya Kenya andu ane mahetwo ibande irira heanwo oro uguo toria mwaki wa thigara heanagwo muhiano he mundu uretwo Said Abdurrahman Mohammed ne musumari no muthenya wa muthi ena kibande na passport ya bururi wa Kenya passport yake atene ya Somali onanagia aciarirwo kuria Mogadishu na aciarirwo kuri June 26 mwaka wa 1993 ni acokire agikirania muhaka agioka bururi-ini wa Kenya na akinya bururi-ini wa Kenya ni acokire kuheo kibande gia bururi kuri Mei 16 kibande gike gia Kenya riu nikio kiroiga ati aciarirwo kundu gwetagwo Ramu kuri mwena wa Mandera County na riu ningi date ciake cia guciarwo igacenjanio akirwo aciarirwo Januari mwaka wa 1999 akihuthira kibande giki ahirwo gia Kenya mundu ni acokire kuya passport ya bururi wa Kenya kuri April 11 mwaka wa 2024 musumari ogenaki uretwo Hassan Mohamed Nur record cia manecionanĩtie ati uyu ni mundu waciarirwo kuri Mogadishu bururi-ini wa Somalia na aciaritwo kuri Dithemba 14 mwaka wa 1995 no ni acokire kuma Mogadishu agikirania muhaka akigira bururi-ini wa Kenya na agicoka akihero kibande gia bururi wa Kenya kuria Wajir no kibande-ini gia Kenya aliwo nake ndeto igacenjio akirwo aciarirwo Julai mwaka wa 1985 na ati aciarirwo kuri gwetagwo Tarbaj kuria mwena wa Wajir ogenake no mundu uretwo Abdirahman Ali Mahad onake ne musumari waciarirwo kuria Mogadishu Somali thiini record ironania ati uyu wetagwo Mahad na passport ya Gicumari ino ni passport ahetwo mweri 31 mweri wa gatano 2021 na aciaritwo Januari mwaka wa 1997 no mundu uyu ario kwao kuria
kule Somalia ifade cia Kenya ni cia thondekagwo koguo uyu ni mundu athondekagirwo kibande ona terero ka bũrũri wa Kenya ni kibande acokire gutwarirwo na atwarirwo kibande nigetha ahote kuingira bũrũri wa Kenya gutari na ciuria na ngathĩti gacoke gatariria aingĩrĩire kule mwena wa Wajir gaka ni kaundu karĩa gakumakania ati oni mundu athondekagirwo kibande ario kwao na acokire gutwarirwo kibande nigetha ahote kuingira bũrũri wa Kenya na aingĩrĩire kuria muhaka-ini mwena wa Wajir ni acokire akirutirwo kibande gia Kenya na namba ni heanitwo na ni ngathĩti ĩno na onake agacoka ndeto ciake igacenjanio akerwo aciarirwo kũndũ gwĩtagwo Tabaj mwena wa Wajir no rĩu gũgacenjanio gũkerwo aciarirwo Julai mwaka wa 2002 macenjania ma ndeto ici ciothe kũratuĩka mekagwo nigetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekũgĩa kĩriga nĩ system yendaga gũcengwo amwe nĩ mahetwo passport cia Kenya na passport icio cia Kenya nĩcio macokete kũhũthĩra gũthiĩ mabũrũri mangĩ tondũ passport ciao itingĩtĩkĩrĩka mũhiano passport ya Somali nĩ ĩkoretwo ĩkĩregwo kũndũ kũingĩ ta kũrĩa bũrũri wa Amerika andũ arĩa makoragwo na passport ya Somali nĩ magiragio gũkorwo magĩthiĩ Amerika koguo andũ aya marahũthĩra passport cia Kenya nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ kũndũ kũrĩa mekĩrĩirwo mĩkana Kenya nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩtagwo dual citizenship atĩ mũndũ no akorwo na ũndũire wa mabũrũri merĩ no dual citizenship gũtirĩ handũ yugĩte angĩkorwo wĩ mũsumari ũhithe kĩhumo gĩaku na ningĩ gũtirĩ handũ dual citizenship yugaga atĩ ũrũge na ũtagarare mĩtaratara yothe immigration kana ona wĩkĩre bũrũri maũndũ-inĩ ma hatĩka ya kĩũgitĩri ngathĩti ĩno ĩgĩka ũthuthuria wayo nĩ ĩrageretie mũno kwaria na kũria ciũria abitha honge ici ciothe cia ũheani wa ibande na maũndũ ma passports no abitha aya nĩ maregete kwaria ngathĩti ĩno ĩgũka gũcabithio andũ aya matirarĩtie ngathĩti ĩno nĩ ĩracokire ĩrathiĩ thoko ya mbũri kũrĩa mwena wa Kĩamaiko gũkũ marakorire andũ a bũrũri wa Ethiopia makĩruta mawĩra ma ibanoa aingĩ tayari gũgacoka gũkamenyeka mena ibande cia bũrũri wa Kenya aingĩ ona matirendaga kwaria no mũ Ethiopia ũmwe nĩ aretĩkĩrĩte kwaria no aretĩkĩrĩre kwaria atekũgwetwo marĩtwa arerandĩkia mohoro wa ngathĩti ĩno atĩ andũ aingĩ mararĩ barabara-inĩ ĩno nĩ andũ kuma bũrũri wa Ethiopia no amwe mena kana aingĩ mena ibande no amwe nĩ gweterera metereire ibande ciao ikorwo ikiuma abitha ũngĩ nake ũtangĩenda kũgwetwo thĩinĩ wa department ya wandĩkithia wa andũ onake nĩ oigĩte ũrĩa aiguaga ruo tondũ nĩ akoretwo akĩona maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere akaigua ruo ngoro no na arĩ na ruo rũrũ ruothe ndangĩhota gwĩka ũndũ oro nomwe na nĩkĩo etĩkĩrĩte kwaria na kũiga maũndũ maya nĩma nĩ marathiĩ na mbere no ũndũ ũyũ nĩ mũrikĩru ona gũkĩra ũrĩa kũrerwo nĩ ũkũririkana kũrĩ February mwaka wa 2025 President William Ruto nĩ eheririe mũtaratara wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa ũtũire wĩho wa ũthũrimi wa andũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibande na mũno andũ arĩa makoragwo county kana tuge town iria ikoragwo ciĩ mĩhaka-inĩ nĩ gũkoretwo na ũthũrimi mũrikĩru gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire gĩkĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya no President William Ruto nĩ eheririe ndeto ĩyo yothe tondũ oigĩte ĩno nĩ ndeto ya mũthutũkanio atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa maroka gũthũrimwo makĩheo ibande gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmathutũkania ũkamathutũkania na Kenya arĩa angĩ no rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte wega atĩ abitha amwe ya honge cia ũgitĩri keheri-inĩ nĩ makoretwo makĩruta mĩkana na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka ũgwati no mĩkana ĩno yothe nĩ gũteanĩrio ĩteanĩirio tene vetting mbere ya mũndũ kũheo kĩbande yekagwo nĩ cibũ manyitanĩre na honge ta DCNS o ũndũ ũmwe na village elders no ũhoro ũcio wothe nĩ weheririo nĩkĩo andũ aingĩ marona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka ũgwati wa kĩbũrũri no ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na wa kũmakania nĩguo rĩu ũyũ wĩ haha ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ona maita maingĩ ibande irathondekerwo Kenya igathondekwo ikarĩka na ibande ici ciarĩka igacoka ikoywo igatwarwo nginya kũrĩa bũrũri wa Somalia thĩinĩ na ikundi nyingĩ cia andũ arĩa maheo ibande magacoka gwĩtĩkĩrio makĩranie moke Kenya na maroka metuĩte ta Kenya tondũ tayari nĩ matwarĩirwo ibande na magatwarĩrwo ibande marĩ o Somalia thĩinĩ na rĩu kũratuĩka ũyũ tondũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa Northern Kenya waganu ũyũ nĩ ũtambĩte kũndũ kũingĩ oro rĩu ica ikuhĩ Governor George Natembeya nĩ gavana wa Trans Nzoia nĩ aroigĩte ũrĩa andũ a bũrũri wa Uganda ona maraheo ibande cia bũrũri na aroiga atĩ waganu ũyũ ũrekwo tu no ũndũ wa maũndũ megiĩ ithurano nĩgetha andũ aya magakorwo magĩthurana ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrareganĩte na ndeto ĩno yothe no ririkane IEBC tĩo ĩheanaga ibande ũguo matingĩũka kuga atĩ gũtirĩ na ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa abitha a department cia ũheani wa ibande marahithũrania waganu ũyũ na makoiga waganu ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩno na thuthuria ndeto ici bado nĩ makũranĩte atĩ kwĩna aciari a gũkomborwo kũrathiĩ atĩa
Andu age Somali aria ni a unduire wa bũrũri wa Kenya makarĩhwo marĩhwo nĩ maracoka makaheana ibande ciao nigetha gũtuo atĩ nĩ aciari andu aria matari a Kenya nigetha andu aya matari a Kenya maheo ibande na njĩra ya raithi uria mundu etagwo gibande kia muciari nigetha acoke aheo kibande gia bũrũri. Kwĩna aciari a gũkomborwo aria mararĩhwo nigetha maheane ibande ciao ihũthĩrwo kũingĩria na kũheithia andu matari a bũrũri wa Kenya ibande. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno noiga no ũkore aciari a njangiri ici kũratuĩka nĩ nigetha undu uyu wenjerwo aciari a njangiri ici cia ibande mwamenjera macoke matuike ona aciari ao mari a Kenya, koguo ona uyu no mu Kenya nikio gwakinyire handu hakuheo kibande. Maundu ta mayo menya matingĩkwo nĩ abithaa kawaida ge thirikari, no ukimenya maya nĩ maundu mena ũrikeru mũnene mũno, maya nĩ maundu me igũrũ kũraya. No thĩna nĩ atĩ maheni nĩ magaga kũhithĩka wega. Waganu ũyũ wa ũkombori wa aciari ũracokire kũhithũka thutha wa mũndũ ũmwe kibande gĩake kuonekana nĩ kĩandĩkithĩtie atĩ ciana igana rĩmwe aratuĩkaga ena ciana igana rĩmwe nĩguo kũracokire kũramenyeka ũyũ nĩ mũciari wa gũkomborwo. Aciari aya gũkomborwo kũratuĩka nĩ marĩhagwo nginyagia ciringi 1,100. Imundu ta ici ndagweta cia Somalia ciaigire Kenya iracoka gũthiĩ gũikara mũno maraikara Isiri, arĩa angĩ magaikara kũndũ South Sea na kũndũ ta gũkũ Pangani na gatagatĩ ka Nairobi, aingĩ maroka gũikara icigo icio ndagweta na kũndũ kũngĩ kũingĩ hihi gũtamenyekanĩte. Na angĩ nao maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na passport cia Kenya, ona hinya nĩ maracoka kuoya magũrũ magathiĩ mabũrũri mangĩ kũrĩa hihi matangĩhota gũthiĩ raithi. Amwe nĩ mathiĩte nginya America, no aingĩ marathiĩ Libya, angĩ magathiĩ Egypt, nĩ kũrĩa angĩ mathiĩte bũrũri wa South Africa. Bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ũkoroku na mweyendo na kwaga kwenda bũrũri, ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria nĩ tũcokete ũgwati-inĩ mũnene. History nĩ ĩtũraga ĩtũririkanagia ũhoro wa bomb ya mwaka wa 1998 ĩrĩa yahũrire ũbarothi wa America gũkũ Nairobi. Oro rĩu ica ikuhĩ nĩ tũkoretwo na tharĩko ta ici irekĩkĩte mũkawa-inĩ wa Dusit. No rĩu nĩ ũndũ wa siasa na mũkoroko, nĩ ũgwati tũrahingũrĩra mĩrango, nĩ ũgwati tũraingĩria mĩhaka-inĩ ya thĩinĩ ya bũrũri wa Kenya. Bũrũri ta America ũririkane nĩ ũgirĩtie biũ andũ age Somali gũkorwo makĩingĩra kwao, na president wa America wĩtagwo Donald Trump nĩ akoretwo akiuga atĩ ndekwenda andũ a Somali mathiĩ gwake tondũ ndũngĩmenya gĩtoi-inĩ kĩrĩkũ. No bũrũri wa Kenya nĩ ibande tũraheana oro ũguo kiũndũthũ. Na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya marathiĩ na mbere na thengia wa ũgwati gũkorwo atĩ no gũkorwo ũgwati wĩ thĩinĩ wa bũrũri, ona passport ya Kenya no ĩkinye handũ ha kũharaganio na kwagĩrwo kĩene nĩ mabũrũri maya mamwe mangĩmenya tũkoretwo tũkĩheana passport oro ũguo ta gĩtheri, no makinye handũ ona mekĩrĩre passport ya Kenya. Mĩhĩnga ta ĩyo ĩkĩirwo mabũrũri maya andũ aya maroima. Nĩ ngomba gũtithia, no maya nĩ maũndũ ndĩrathiĩ na mbere gũtarĩrio ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ndatithia nĩgetha ngwĩre bengi ya NCBA na mũthikĩrĩria njĩtĩkĩria ngoro gĩa kamweke gaka nĩgetha ngũnyite ũgeni gũkũ ceceni-inĩ ĩno ya Kũrana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Kameme kayũ ka mũingĩ, ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mũthuri THIKA Tonyo Mbũgũamena. Twakorwo tũgĩthikĩrĩria mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Wikendi nĩ ĩrĩkĩtie gũthira na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ warahũkĩte wĩ thayũ na wikendi yaku nĩ ĩrarĩ njega. Na rĩu gũkũ arĩ gwa Kũrana, ngakorwo ngĩoya kamweke gaka ũkũria na gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Gũsubscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ ĩyo yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio o rĩo. Reke rĩu tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ. Karibu sana tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rĩna ndagĩka ithathatũ cia kũrĩkania na ngathĩti ĩno. No tũrĩ o hau ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu gavana wa Murang'a etagwo Irũngũ Kang'ata nĩ aingĩrĩte mwahũ-inĩ wa ũregani wa Linda Mwananchi kũrĩa aracokire kũnyitwo ũgeni nĩ gavana wĩtagwo James Orengo mararĩ na mũcemanio mũnene kũrĩa mwena wa Thika Town. Kang'ata nĩ aroigire atĩ Linda Mwananchi nĩ ĩrĩ na wendi na mĩbango mĩega ya bũrũri na horo kĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza, na aroiga thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyĩte handũ ha kwĩrigwo na kwĩrigwo biũ. Nĩ arokereire mũhiano mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩrigwo tondũ ici nĩ mbeca nyingĩ mũno na mbeca ici ibatiĩ gũkorwo ikĩrũrio mĩtaratara-inĩ ya bata ya gĩthomo nĩgetha gĩthomo gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩa gũkinyĩra andũ othe. Koguo Kang'ata aroiga nĩ ũitangi wa mbeca kana hihi mũtaratara mwogomu angĩkorwo mbeca tũraroria maũndũ-inĩ megiĩ waki wa nyũmba, no gĩthomo no gũthinĩkana kĩrathinĩkana bũrũri-inĩ. Kang'ata nĩ arerire Linda Mwananchi ĩrute wĩra hakuhĩ na Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP atĩ nĩgetha mahonokie bũrũri ũyũ, akiuga bũrũri ũyũ nĩ ũhotomete nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru. Orengo nake nĩ aroigĩte Linda Mwananchi nĩ gũgĩkorwo ũkĩruta wĩra na andũ othe a wendi ũrĩa wĩ ũmwe wa kweheria president
William Ruto getene akiuga maundu ne mathukire na maundu na mathire na mbere na guthinikana. Sifuna nake ni aregete ati ni athiururukite Kenya yothe na nionete view President William Ruto ni aregetwo na ya Kenya na ngumo yake ni thirite na aroiga makiria ma gicunji kia 40 harĩ igana kia Kenya ni andu mathinekereire ni andu mathinekire muno maisha ni marituhire na aroiga maisha maya mararituha ni undu wa mibango miuru ya thirikari. Sifuna ni aroigete ati Omage gacoka gutwika ati ni moya thirikari ni makanyihia budget na mbeca ihũthĩkaga kũrĩa State House ati ni magacinyihia muno nigetha mbeca irorio maũndũ-inĩ mangĩ ma bata na aroiga mbeca nyingĩ irahũthĩka na mĩako ĩkoretwo ĩgĩakwo ĩkĩmomoragwo kũrĩa thĩinĩ wa State House. Kang'ata nake ũhoro wa magoti ni aroigĩte thirikari nĩ ĩtũmĩte kambuni na iganda ihingwo na irahingwo nĩ ũndũ wa ũritũ wa magoti na nokĩo thĩna wa magi wa wĩra ũthiĩte na mbere na kũneneha. Aroigire makambuni maingĩ nĩ kũhinga mahingĩte na makora bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gwĩkorwo magathĩkĩirwo magoti ihinda-inĩ riu na itacokete hau. O rĩngĩ angĩkorwo wĩ ndereva wĩna ngari yaku ya wĩra kana ngari personal wathi wĩkĩra maguta maku maciringi 3,000 ũcoke ũrĩhe na kadi yaku ya debit kana credit card yaku makũrĩa kwa NCBA nĩ mokĩte na mũtaratara wa fuel cashback. Haha nĩ kuga ũracokerio gĩcunjĩ gĩa 10% ya value ya maguta marĩa wekĩra ũgacokerio na mbeca igakorwo nĩ ciaingĩra akaunti-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Rĩhĩra maguta maku na kadi yaku ya debit kana credit card kuma gwa vegi ya NCBA. Bata nĩ ũkorwo ũgĩkĩra maguta ma ciringi kuma 3,000 gũthiĩ na igũrũ ngĩcoka ngathĩti-inĩ. Ũhoro wa mahũthĩro ma mbeca nyingĩ kũrĩa State House nĩ ũratarĩrio haha. State House kũrahũthĩka mbeca ona no uge nĩ ta bengi irakana kana bengi irahĩa nĩ ũrĩa mbeca iracinwo kana ũrĩa mbeca irahũthĩka kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ kũroneka ona mbeca gũkorwo igĩkĩrwo budget-inĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩnene. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩkwo ta kĩbunga macho. Mbeca nyingĩ icokaga kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Mũhiano mwaka ũyũ ũroka gũthira wa kĩmbeca State House mahetwo ciringi bilioni 8.5 peke yake. No mbeca ici nĩ ciacokire kuongererwo. Rĩu State House ĩhũthĩrĩte mbeca igũkinya bilioni 17 na mbeca ici nyingĩ ciokire kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Koguo gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kũhinga andũ maitho hĩndĩ waigua budget nĩ yathomwo atĩ State House ndĩnaheo mbeca nyingĩ no igũgĩcoka kuongererwo thĩinĩ wa supplementary budget. Nĩma mwaka ũyũ nĩ kũrerwo atĩ budget ya State House atĩ nĩ nyihĩtio kũrerwo atĩ budget rĩu nĩ ciringi bilioni 13 no ĩno nĩ ndoiga no mĩnyonyo na maya nĩ maũndũ makoragwo magĩkĩka oro ũguo gũcoka kũhũthĩrwo mbeca nyingĩ tondũ na mwaka ũyũ kwaheanĩtwo ciringi ta bilioni 8.5 no kũracokire kũrahũthĩrwo ciringi bilioni 17. Nĩ gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ihoro rĩho rĩa ũhũthĩri wa mbeca ũrĩa mbeca icokaga kũhũthĩrwo bunge ĩno ĩtaũrĩtio kana ĩtaheanĩte rũtha rũcokaga gwethwo baadaye. Maya nĩ maũndũ makoragwo gaka nĩ kahoro gakoragwo gatigĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokaga marĩa matangĩhota gũbangĩkĩra maũndũ ma hinahi no maũndũ na matarĩ ma hinahi magagĩkorwo makĩhũthĩra ihoro rĩrĩ. Maũndũ maya mothe nĩmo magithĩtie mũtaratara wa gũthondeka budget kĩene. Ũririkane budget ĩthondekagwo hena itemi rĩa mũingĩ no ningĩ supplementary budget ĩgĩũka gwĩkĩrwo ona gũtirĩ handũ mũingĩ ũkagĩra na nokĩo ĩcokaga gũtua mũtaratara ũyũ wothe wa ũthondeki wa budget ũgatuo tarĩbũrĩ. Nĩ ta andũ mokaga gũterwo mathaa hĩndĩ ĩrĩa maroka gũtinda makĩrwo maũndũ ma budget na andũ mageciria budget nĩ yahĩtũka maũndũ mangĩ magacoka gũka gũkungĩrio thĩinĩ wa supplementary budget. Supplementary budget mũhiano mwaka ũyũ nĩ ĩrongereire mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũyũ na makĩria ma ciringi bilioni 316. Budget ĩgĩthomwo yathometwo ĩrĩ ya ciringi trilioni 4.3 no nĩ yacokire nĩ ũndũ wa supplementary budget ĩgĩcoka kuongerereka nginyagia ciringi makĩria ma trilioni 4.6. Ĩno nayo nĩ ĩrathomirwo ĩrerwo nĩ ya ciringi trilioni 4.8. Nĩ ũkũigua maũndũ maya ma supplementary budget nĩ mekũrehwo ũkaigua rĩu ningĩ atĩ mahũthĩro ma budget nĩ maruga makĩria ma ciringi trilioni 5. State House yahũrĩirwo budget yayo hakuhĩ double. Nĩ ndoiga mahetwo budget-inĩ ciringi bilioni 8.5 no gĩthikĩrĩrie kaide nĩ ka mĩeri 6 harĩ mbeca icio ndagweta mahetwo 8.5 billion mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 7 na mĩeri 6 no na mũno mĩeri 9 ĩgĩthira State House nĩ yaninũkĩtie makĩria ma ciringi bilioni 11.5. Mĩeri 6 bilioni 7 mahũthĩrĩte mĩeri 9 ĩgĩũka gũthira andũ mahetwo bilioni 8.5 mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 11.5 gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu kanitha wa Anglican nĩ ũkomithĩtie ũhũthĩri ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kuongerereka wa macangiri na kanitha ũkoiga nĩ gũkoretwo na wongerereku wa andũ gũkorwo makĩenderio guoya na andũ kũheo mĩkana. Jackson on the Sapid na mũthikabu wa kanitha wa ACK nĩ oigĩte njangiri nĩ ikoretwo ikĩagagia andũ na njangiri ici itikoretwo ikĩnyitwo na akoiga angĩkorwo Inspector General wa borithi nĩ aremetwo nĩ kũrũmbũiya maũndũ maya abatiĩ gũkorwo akĩoha mĩrigo ainũke tondũ wa gũkĩgonderera wĩra-inĩ. Sapid nĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri nditũ ĩrĩa ĩrathometwo kanitha-inĩ na akoiga ũrĩa njangiri
gicokete gutharikira andu nginyagia muthenya barigici nao na kuria njagiri ironeka wega rimwe ni andu macimenya kana ikoneka mitambo-ini ya CCTV njagiri ici igathioro uguo gutire mundu uraciuria gikiri kiundu kironania ici ni njagiri irakoireketio ni andu aria makire na uge wa githirikari. Sapit araritio uguo thutha wa njagiri gutharikira kanitha wa St Cathedral. Maya ni maundu mekikire muthenya wa gatano. Aya ni andu mathire magitharikira na makihura andu hindi ria kwina kigomono kia waririria wa budget. Sapit ni aroigite uria arakanjite maundu mangi magi kanitha ni undu wa tharikwo ino na aroiga maya ni maundu moru muno maundu matabati gukorwo magirekererio mathie na mbere. Kiundu giki kia uthiri wa njagiri ni kiundu githite na mbere na kumakia Kenya na riu kanitha nginyagia ni uroneka ona guo nduraheo gitio ati andu megutharikirwo me kanitha-ini makiaririria maundu ta maundu ma budget. Maundu macio mothe me gatheti-ini ya The Standard, gatheti ya Daily Nation, gatheti ria ratariria uhoro wa mikora na macagiri na maundu ta maya monyitanu wa kiahinya. Mikora ino yothe no kwigangara gangara matare na mundu wa kumoria tondu borithi aria mabati gukorwo makihitana na njagiri ta ici riu wira wao munene mareciria ni kuhitana na ciana cia Gen Zs. Atumia muno ni makoretwo makinyitwo kiahinya ta mutumia ona anyititwo kiahinya na akahura riboti kuria Theta Police Station. Niguo kuri maundu macio mothe ni maundu me gatheti-ini. Bengi ya NCBA ori ucio niguo muthia wa maria mau magatheti-ini ta uria tuguthomagirwo ni muthuri THIKA Tonyo Bugomen ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayo ka muingi na njira ya imwe kwa imwe. Guku ni gwakũrana tukorwo twikumenyithia maria mari magatheti-ini kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday ta uria tukorwo tugithomerwo ni mundu ucio gwitwo Gatonye wa Bugwa kana muthuri ucio gwitwo Gatonyo Bugomen ari kuria studio cia Kameme kayo ka muingi. Na riu ngoya mweke uyu gukuria na gitio muno kugikorwo nduru ura subscribe korwo ukioya second iyo imwe kana igiri nigetha ukorwo subscribe thini wa channel ino. Go subscribe no gofata muno tondu hindi yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni ri koragwo ukimenyithio orio na nduri hitukagwo ni undu ona uriko mwena ungi kuria mwena wa USA mwena wa New York Knicks ni riu ni makoretwo matambulitwo ta champions aria mari kuo thini wa mufira wa ikafu kana basketball. Na World Cup ni rathi na mbere ona gutuika irathakwo mathaa very different. Mundu ageria gufuatilia ni urakora mufira mwene irathakirwo no ona gukiria uguo guku channel ni yakura na tuko tugithii na mbere na gufuatilia maria meko magithii na mbere na mwena ucio na tugathii na mbere na kumenyithia ta uria mekorwo makihanika. Brazil na Morocco ni rakorirwo igithaka kuria Africans aige marafuatiagira mufira ucio na ni marakorirwo makirigirira ati Morocco ni gukorwo ikiguthwo ni Brazil na mufira ucio uromire ndiro ya bao imwe kwa imwe na ni mufira urari muthaka muno. Riu guku gwakũrana tuko tugithii na mbere na gufuatilia maria marathii na mbere mwena ucio na ni tuko tuyukana mangi maigi o ta uria thikũ cirathie na mbere na guthii na mbere. Asante sana we witikirite gututambura na gutucagura nigetha tukumenyithie maria magatheti-ini muthenya wa umuthi. Asante sana na tunashukuru. Reke turia kariko tugacemania o haha mathaa mari o ta maya nigetha tuthii na mbere na gukumenyithia maria magakorwo magithii na mbere muthenya wa rucio. Kwa heri kwa sasa na asante sana. Ngwendithĩrie muthenya wĩihũirwo nĩ irathimo. Tucemanie muthenya wa rucio. Asante sana na kwa heri kwa sasa.